Mwako-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere yunivasĩtĩ-inĩ ya Embu, mwene rori ĩno akĩrigwo nĩ ũrĩa egwĩka thutha wayo kũhuhũrwo magũrũ nĩ maabithaa a borithi arĩa maramĩrũmĩrĩire ĩkĩrehe muthanga. Ciĩko ta ici nĩcio ene rori cia gũkua muthanga arĩ hamwe na arugamĩrĩri a miako makoretwo makĩgerera kuma kũrĩ maabithaa aya arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũritũ wa rori ici cirĩ barabara-inĩ. Rĩrĩa marũmĩrĩra ngari ici nginya miako-inĩ, maabithaa aya maratuĩka metagia mahaki na wareka kũruta magathũkangia ngari kana gũcikurura namba. Aita muthanga, agĩthiĩ gũita muthanga moraga gĩcicio kĩa ngari. Akĩrĩkia agĩthiĩ gũthiĩ mbere maikia nyambo yatwara ngari. Rĩu gũcoka thutha nĩrĩo marauga nĩ andũ a NTSA, nĩ andũ a way bridge. Huyu mtu wa kufuata gari mpaka kwa site alikuja agoge kioo, hajasimamisha as a police officer. Ene miako maugĩte ciĩko ici nĩ imaritũhĩirie wĩra wao na koguo magakaĩra minista wa ũkui thirikari nene James Macharia aingĩrĩre ũhoro ũcio. Bridge mamenyerete gũka makafuata ngari handũ ha moke na way bridge ya guthima te kufuata ngari magathiĩ makaruta namba magakua magatwara Nairobi. Ningĩ marenda maabithaa aya mahinyĩrĩrio marũmĩrĩre watho ũrĩa kwagĩrĩire, amwe atĩ ona matithimaga ngari ici ũritũ, atĩ no kuga maugaga nĩ ikĩrĩte ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Maina wa Wairigi, Inooro TV.